Ungumania guku bururi-ini riu uronekana tari ndereti iteguthiraga yatira kuona ciiko cia ngukumio cikoretwo cikihithuka thiini wa tabarira na honge itiganite cia thirikari nacio ciiraniro cia kunina ungumania cigithie na mbere na kuheanwo no uteti naguo ugathie na mbere na gukururio thiini wa ndereti ino na riu munini wa President William Ruto akiuria atongoria kwaga kuingirania uteti hari haro ya ungumania. The fight against corruption is carried out by independent institutions with the support of all Kenyans. Using factual information, we must rally all forces and support the fight against corruption. Na onaritana riri rigithiaga na mbere na guikio ndereti egie ungumania ironekana kweruhia ndũgamano ya kiuteti gatagati ka Ruto na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Atongoria makiuga ati mĩario ya ungumania bũrũri-inĩ irongoreirie gukinyaniria matanya ma kiuteti muoroto ari ni githurano kia mwaka wa 2022. Wale ambao hawakuhusika na kutafuta kura ambaye ilifanya Rais Uhuru Kenyatta akashinda, hao wamekuwa kama wafarisayo wale ambao walikuwa wanazuia injili isiendelee. Sasa wanafikiri wanazuia injili ya William Ruto isiendelee. His mission is clear. He has just come to destroy Jubilee. Wakati William Ruto alikuwa na support Raila Odinga, hakukuwa mwizi. Wakati alikuwa na support Uhuru Kenyatta, hakukuwa mwizi. Saa hii tunataka ilifika wakati yake wanasema ni mwizi. Tutakutana na nyinyi na Mungu yuko. Urugari uyu wa kiuteti uronekana kumana na mĩario ya Ruto ĩgiĩ ngukumio ĩrĩa ĩrekũĩrwo kũhanĩka tabarĩra-inĩ ya wenji wa ndemu kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na kũrĩa Ruto ahithũririe atĩ no ciringi bilioni 7 tu cia gũkorwo ciungumitio. Mateta maingĩ magicoka kũrũmĩrĩra mate Ruto nĩ araingĩrĩra wĩra wa athuthuria na rĩu ngũrani ya kĩmeciria gatagatĩ ga ateti ĩkĩonania ũteti nĩ ũrĩkĩtie kũgĩa na mĩrimĩrũ ndeto-inĩ ĩno. But the politics of corruption is based on exaggerations and distortions. The Deputy President should take this thing more seriously than he's doing. You cannot say that the hemorrhage is not this, but it's this. So basically, they are admitting that there's a problem, but now they are debating about the quantum of the problem. Na mimi ndo nilianzisha ule msemo ya kwamba mwizi ni mwizi ni nini? Kwa sababu mwizi hawezi kuwa na majina mawili, sivyo? Mwerekero uyu mweru wa kiuteti riu ukirehe kiuria gia kana nĩ kũrĩgĩa na umithio harĩ haro ĩno ya kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.